Nĩ mĩberethi ya gũtambia maĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo taũni-inĩ ya Thĩka nĩ kambuni ya maĩ ya Thiwasco kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtheru gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus. Kũmwe gwa kũrĩa maĩ maya magathĩkĩtwo nĩ icukĩro-inĩ cia ngari, mathibitarĩ-inĩ, igoti-inĩ hamwe na thoko, andũ makĩũrio gũthingatithia ũtheru na njĩra ya gwĩthamba moko mahinda maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Twanjĩtie gwĩkĩra mĩberethi bus parks, nĩ twanjĩtie gwĩkĩra mĩberethi in market places and outside hospitals nĩgetha andũ magethambaga na kũrĩa guothe kũrĩ na andũ aingĩ nĩ twanjĩtie gwĩkĩra mĩberethi ĩyo ya gwĩthamba na nĩ tũrenda gũ collaborate na our stakeholders nĩgetha onao mateithĩrĩrie ũhoro-inĩ wa kũrehe mathabuni na kĩ arĩa megũkũ Thĩka nĩgetha andũ magethambaga moko. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Moses Kĩnya akiuga gũtirĩ hĩndĩ maĩ megũkorwo makĩhingwo, gũkũ akiuga mathĩna marĩa aikari makoretwo magĩtũngana namo megiĩ maĩ kwa ihinda rĩa thikũ inya hĩtũku nĩ mathingatithĩtio. Tũrenda kũ assure andũ othe a Thĩka atĩ maĩ nĩ megũkorwo menamo nĩ tondũ wa gũkorwo makĩ fight mũrimũ ũyũ. Kambuni ĩno marĩ ũnyitanĩri-inĩ na bengi hamwe na thirikari ya kaunti makĩrutĩra kũheana thabuni wa gwĩthamba moko na kũria aikari a Thĩka kũhũthĩra maĩ maya na njĩra ya kũgacĩrithia ũtheru mwena ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ, aruti a wĩra kambuni ĩno mararuta wĩra na mathaa nĩguo gũtigĩrĩra namba ya andũ ndĩraingĩha wabici-inĩ ĩno, oho akĩũria aruti a wĩra gũkuaga irio kuma mĩciĩ-inĩ yao na gwĩthema kũrĩa mĩkawa-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.